Kanitha-inĩ wa AIC mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atiriheire kambĩini ciake cia thikũ igĩrĩ mwena ũyũ. Na Raila nĩ aikirie mũgambo wake wĩgiĩ ndeto ya magoti ma indo citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, magoti marĩa augĩte matigĩte mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrĩka na njĩra nene. But taxes must also be reasonable. If taxes are too high, then there's always a tendency to evade tax. To lower the taxes, spread the rates, then everybody will be comfortable to pay taxes. Raila augĩte atĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari nĩ ũmwe wa marĩa matigĩte Mũkenya akuithĩtio mũrigo mũnene, na haha mĩario ya Raila ikĩonekana kũrongoreria mũnini wa President William Ruto. Those who acquire wealth corruptly, they can't flaunt that wealth. Meleta school bus kwa shule hii, wakuja kununua rambo kwa duka kina mama, wakuja hapa kwa rambo ya vijana, kwa kanisa, wanunua gari kwa bishop, na kadhalika. Kila mwaka, kila mwezi milioni moja, mshahara ni milioni 3. Those are people who are the enemies. Na nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mathĩnĩkĩte mũno mũtũrĩre-inĩ, Raila nĩeranĩire atĩ angĩkaingĩra na gũtuĩka president thutha wa gĩthurano kĩnene, thirikari yake nĩ ĩgakorwo na mũbango wa kũheana ciringi 6,000 harĩ o famĩlĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũkĩa mũnene, ũndũ ũrĩa augĩte ataaramu a maũndũ ma kĩmbeca nĩ monanĩtie no ũhotekeke. Tumesema tunaleta social welfare state katika taifa letu, ambaye wale watu ambaye hawana maskini wanapata msaada kutoka kwa serikali. Kila familia itakuwa inapata shilingi 6,000 kila mwezi. Raila ningĩ no ekinyirie thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia kwendia kĩoneki gĩake, akĩrĩra arĩmi atĩ nĩ akũmateithĩrĩria kwandandũra ũrĩmi wao na gwetha thoko nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magunĩka na ũrĩmi. Na shida ya bei na vile vile ya soko, sivyo? Tutarekebisha. Hamwe na ũguo, Raila no athire na mbere na gũtetera ngwatanĩro yake na gĩcigo kĩa Mount Kenya, ĩrĩa augĩte nĩ ĩrĩ na mĩrimĩrikĩru mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkĩhunjio. Wanabweka nasema ati Raila mpaka pati kibali kwao ndio aingie mlimani. Nataka kuwafundisha, niwafundishe. Kwanza Jaramogi ndiye aliingia mlimani kwanza. Arĩ Naivasha, Raila nĩ aragĩire na gĩikaro na atongoria ngũrani kuma icigo-inĩ citiganĩte cia Rift Valley. Rĩrĩ arabanga gũtabania icera thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu na kaunti ingĩ cia gĩtaro gĩkĩ, gĩtaro kĩrĩa kĩrĩ na ũrũmĩrĩri mũnene wa mũnini wa President William Ruto. Na ũguo athomi a maũndũ ma kĩũteti magĩeterera kuona nĩ atĩa Raila akamũkĩrwo kaunti-inĩ ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV.